take photographs of such bodies and blame on police. Munene wa borithi kurutira mung'ethaniro mukana wa gukuruhania borithi na njuragano hindi ya mirurungano. Andu ana aria ni hamwe na mutongoria wa rege bunge-ini ya Nyamira gukwira mitino-ini ngurani ya barabara. Mwikuirwo wa njuragano ya ciana igiri mwena wa Kiharu guikio ngono. Na onjoria thito-ini mwekagio gutara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki munene gutumuka mwena ucio. Meraho miega ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni uthiite na mbere na gutamburuka na njira iria yagireire muthenya waku wa keri kana wa Jumaine. Ithu twi haha tukumenyithia maria mothe mahanikite gukinyiria ithaa-ini riri. Ni ngatho muno ni undu wa guthura ceceni ya Inooro TV tukorwo tugikumenyithia uria bururi uikaire. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina na ndi haha handu-ini ha Kate Muthoni na tukiambiriria ni kuma na gicanja maceceni-ini ya borithi ya Gakoigo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa riria kirindi kinene gikwendaga gutharikira mwikuirwo wa njuragano indi maabitha a borithi mamagiririria na ta uria Victor Kinuthia aratariria mwikuirwo uyu Evans Kang'ethe kuratuika aroragire ciana ciake igiri na njira ya gucirenga ngingo mbere ya gwithara no aikio ngono ni muingi. Kuraga ciana ciake igiri na njira ya gucirenga ngingo mbere yetharite. Umuthi oneka athiete maguru mwena wa Gakoigo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa na ikio ngono na kuneanwo ceceni-ini ya borithi ya Gakoigo. Akuraga kunyitwo tondu ni akunjikitie ngundi igiri na akenda kunuma na ndamugutha wega biu proper na ndamutigia ngingo o hanini ti muno kaundu ngwendaga gukinyira mukiha akue giko giki kuringana na uria ekite ni kiuru ni giko nginya kina magigi. Thutha wa ndeto kuhunja kirindi kinene kieyumiria o nginya ceceni-ini ino makiuga marenda arekererio mamuonie nganga mbute amu giko kiria ekite ti kia umundu. Ucio ni mwanake urekirie giko kia unyamu na tukubatie tukumuraga ona akiaikue tondu ona nyitwo gwa nyitwo na tworo kuri igoti-ini ona ho ndaikeria karekererio gakuraga nyina kana urage aciangi. Mimi nimelia machozi kama mama na ningesema wamama mtu aziwa anaacha watoto wandogo kama hao. Juu hiyo kitendo ni kitendo ambao hata siwezi nikaongea. Nimelia hata machozi juu hata nimekazilika kama mama. Maabitha a borithi kuma ceceni-ini ya borithi ya Maragwa hamwe na Kahuro mauma na ihinda iritu kumurangira niguo ndakagerwo ngero ni muingi uria kuiyuirwo ni matukuya. Ni giko githiete na mbere gukumithio na njira nene gukuritana ria mehiko-ini rigeikio. Mundu akanatige mwana munini atiatigira mundurume arume ane nyamu aya twinao matuhikitie no menye ni nyamu atiriri ongikorwo mundu no eke mwana ake ogwo mwana aciarite ri atumia twekinyire mundu akwire hare mwana wake ari ona kaba mundu atakora akora na mwana. Munene wa DCI Kahuro Titus Nzaka augite magakinyia mwikuirwo uyu igoti-ini muthi wa rucio. Ngiribotera Inooro TV kuma Gakoigo Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thank you Victor. Now onjoria thito-ini imwe ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki munene gututhuka thito kana thoko-ini iyo na kumanangira indo. Maabitha a thima mwaki ni mekinyirie na mituki kuhoria indi ni ukurikitie kumunda na gukinyagia riu kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka. Boni wa Thuku niwe mwandiki witu Kirinyaga. Ni onjoria thito-ini imwe mwena wa Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga aria me mihango-ini ya kungania kiria gitigarite thutha wa mwaki munene gututhuka utuku wa gukia umuthi na gucina indo cia mamirioni ma mbeca. Atumia ni mathie hathara muno ya Micere na Micere ni bishori so
tungihoya tuteithĩrĩrio tondu atumia nĩ mathiĩte hathara mũno nene piũ. Aikari maugĩte atĩ mwaki ũyũ ũtuthũkĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ na igeria rĩao rĩa kũhũrana naguo nĩ rĩringĩte ihiga ona gũtuĩka thima mwaki nĩ ũkĩte na kũmateithĩrĩria. Ndakinya ndakora mĩcere hĩte, ndakora atumia makĩgeria gũcokereria mĩcere yao, no tũtirĩ tũramenya thĩna wa mwaki nĩkĩ, no nĩ mwaki ũkire wacina nginya macini cia gĩthĩi. Makĩria ma ngunia 200 cia mũcere nĩcio ihĩrĩire gũkũ nakuo biathara iria iriganĩte ikĩheana gũtuĩka mũhu. Hathara ĩkuo nene mũno tondũ nĩ kũhĩire indo nyingĩ mũno cia mamirioni ma mbeca, hamwe na macini nginya cia gũthĩa mũcere na karabu karakĩrĩo hanĩiba. Aikari aya makagio nĩ marũrũngana mĩingĩ mũno, nĩ marĩgĩte mũcere mũingĩ mũno store-inĩ ĩyo, na nĩ marĩkia kũhĩa mateithũra tũmũcere tũnini kĩndũ ngonia almost 10. Kũringana na thima mwaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga matirĩ maramenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, ĩndĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Kĩhumo kĩa mwaki twagĩrĩirwo gũtuĩria kinya mathaa cio ma ũtukũ mwaki ũrambĩrĩria na gũkũ kwa thutha. Twagĩrĩirwo tondũ mathitima ũrĩa gũkũhanaga mwaki ũyũ nĩ ta gũcinwo gũcinĩtwo nĩ asonikĩte, no tũrathiĩ na mbere na gũtuĩria getha tũmenye kĩhumo nĩ kĩrĩkũ. No as per now it was an arson case, na no tũrathiĩ na mbere no tuĩrie nĩkĩo kinya ndagĩka ĩno kinya ndĩgũkũ ũguo. Thima mwaki morĩtie mũingĩ kũgĩa na namba ĩrĩa mangĩmahũrĩra kũmeta rĩrĩa mĩtino ta ĩno yaumĩra, kuona kaingĩ metagwo na gwĩkinyia rĩrĩa hathara ĩhanĩkire. No tondũ nĩguo tũmenyire immediately nĩ tũngĩacĩba ngonia nyingĩ mũno cia mũcere, tondũ mwaki uma mũnene nĩ tũbũthire rori igĩrĩ. Rori ya mbere okayathira maĩ, twathiĩ twagĩra rori ĩngĩ ya kerĩ na ĩkate maĩ, koguo nĩ ngũria andũ makagio makorwo na namba ya brigade ya Kirinyaga hakuhĩ nao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni. Nake mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa ICC Karim Khan nĩ yeheretie cira-inĩ o wothe ũngĩhutia bũrũri wa Kenya, akiuga nĩ aingĩranĩte na andũ na honge imwe gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria age gũthingatithia kĩhoto na waragania. Khan arĩ wakiri wa President William Ruto rĩrĩa agũmĩirwo nĩ thitango cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, na kiumia kĩhetũku nĩ aratugirwo na ngerenwa ya gũkũngũĩra wĩra wake ta mũtaaramu wa watho nĩ University ya Mount Kenya. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Thikũ nini thutha wa icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ kwamũkĩra ngerenwa ya gũkũngũĩra wĩra wake harĩ gũteithĩrĩria mbara ya kũhukia mĩhang'o ya itoi, akĩhũthĩra ũtaaramu wake wa ihinda iraya wa watho, mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa ICC Karim Khan nĩ eyeheretie macira-inĩ mothe megiĩ bũrũri wa Kenya marĩa mangĩtemanio mbere ya igoti rĩrĩ. Irũa rĩrĩa riumĩte ICC riugĩte atĩ Khan nĩ eingĩranĩtie mũno na andũ amwe na honge imwe gũkũ bũrũri-inĩ na agatuma ndũgũ ya mwanya ĩrĩa ĩngĩtũma age waragania na thingate mũtaratara wa gwetha kĩhoto makĩria cira-inĩ ũrĩa ũngĩhutia arata ake. Khan arĩ wakiri wa President William Ruto cira-inĩ wa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 igoti-inĩ rĩrĩ na akĩhota kũhatũra president. Igũrũ rĩa ũguo nĩ acokete gũtugwo nĩ University ya Mount Kenya ĩrĩa mũrũgamĩrĩri na mwambĩrĩria wayo Professor Simon Gĩcarũ nĩ abithaa wa thirikari arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũtambia na ũhũthĩri wa maĩ. Kũingĩrana gũkũ na thirikari na arata ayo, Khan augĩte nĩkuo gũtũmĩte eyeheranie na macira ma bũrũri wa Kenya. Khan akoretwo agĩtindĩkĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ya Azimio ehere macira-inĩ ma bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa ndũgũ yake na andũ arĩa mũng'ethanĩro ũrenda matacũkĩrio makinya nĩ gwatha maabithaa a borithi mahũthĩre hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mang'athagĩria thirikari na mũthia-inĩ, makĩria ma andũ 30 makĩũragwo na angĩ magĩtigwo na nguraro. Khan akindĩrirwo ta mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa ICC rĩrĩa rĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Hague bũrũri-inĩ wa Netherlands mwaka-inĩ wa 2021 na itĩna rĩake rĩagĩrĩire gũkinya mũthia mwaka-inĩ wa 2030 kũngĩaga ũndũ ũgũthingithia ũtungata wake. Ngĩribotera Inooro TV,
njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru nĩ riboti ĩyo. Atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya rungu rwa gĩkundi gĩa Kamwene nĩ macakaĩte gũthũka gwa thogora wa indo itiganĩte iria irĩmagwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ta kahũa, macani na iria. Atongoria marauga mathogora maya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũrĩmi rĩrĩ thogora wa ũrĩmi ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Marauga biacara nyingĩ ithiĩte na mbere gũthingitha kuona thogora wa gũtwarithia na mbere bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩrio nĩ magoti. Atongoria maugĩte mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrarugũrio gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ President William Ruto yakinyanĩirio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta na ĩmwe ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari cia kaunti. Mwaka mũthiru na ti mwaka mũthiru nĩ mĩeri ĩrarĩho mĩthiru. Makadamia maragũragwo kilo ĩmwe ĩragũragwo ciringi 120. Ũmũthĩ ĩragũrwo ciringi kĩbaũ. Kahũa kagĩte kwendio Mombasa auction makĩria ma mĩeri 2-3 ĩrathiĩ nĩ tondũ wa andũ aya marĩ thirikari-inĩ makĩenda kuoya license cia gũtuĩkaga nĩo marendia. Kuo kahũa gakomanĩire Mombasa gatinendio, gatua kwendio gakuma mbeca nini gũkĩra ũrĩa karaumaga tondũ nĩ gakĩingĩhire gũkĩra ũrĩa kũrendekana kana thoko ĩrenda. Fertilizer ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo thĩinĩ wa maũndũ macani ĩrĩa yaheanirwo kahinda gathiru, mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo cirĩhĩtwo nĩ thirikari ndĩnarĩha, arĩmi mararengirwo nĩ KTDA. The manufacturers and traders in this region but across the land are faced impossibly high costs of energy. I'm sure you all know if you consume 200 kilowatts of electricity, the price you are now paying is up nearly 50%. Kweli ni kwamba kila siku gharama ya maisha inaendelea kupanda. Watu hawawezi kulipa mandeni ya benki kwa sasa kwa sababu gharama ya kulipa imeenda juu zaidi. Masao ya kawaida yale tulikuwa tunalima upande wetu wa mlima na kwingineko huko Kenya kama Rift Valley na kwingine, bei ya hizo masao imeporomoka. Bei ya kahawa ilianguka. Mwaka jana tulikuwa tunauza kahawa 1,020. Sasa bei ya kahawa ni 30 kama utauza, kwa sababu soko sasa imefungwa. Thegio gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũhũmũke o ndagĩka nini tu, ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria nĩ amu tũrĩ ona mangĩ maingĩ. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung nemingin asimakiker. Mamachin inye, mamache harusin, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibun kakokachi wering'ung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Migunda ndithiraga nigoro igiaga nikio riu guku kwa Maonalands Limited tukuhuthiirie horo makiria tugagutwara mugunda oro muthenya tugacoka tugakurehera project njeru Nakuru, Nyahururu, Joska ona Matu tugacoka tugakwira wina 50,000 no anjie kuriha mugunda waku tucerere wabici-ini citu Gatkim Complex gorofa ya keri kana Thika Victor Plaza tuhurire thimu 0701 82 82 82. Ungenda kwigwatira rwimbo rwakwa muruibara rutuike ta rugambi rwaku ni uhuthu muno ukuhihinya *860*411# dirikana Inooro nikuo muci wa aini othe. Finally, we have a report that speaks to the most important component of what defines Kenya. Wagatatu gaka tariki 9 mwaka uyu, the big conversation ni sokete rigi tukiaririria megie mogaruku thiini wa mathomo. We want to confirm that we are on the right course. Thirikari, ataramu wa mathomo, anyititemi, aciari, arutwo na a Kenya ndereti-ini ino ya fata. The Royal Media Big Conversation imwe kwa imwe thiini wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Hot 96, Radio Citizen na View Sasa. Muthenya wa gatatu tariki 9 mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginya thaa 4 cia utuku. Thegio oregi ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Mutongoria wa rege bunge-ini ya kaunti ya Nyamira Elijah Osiemo ni akuite kurumirira mutino wa farafara uria urahanikire hwai itura kana farafara-ini nene ya mai mahiu guthie Narok. Mutino uyu uratuika urahanikire thutha wa ngari muthemba wa Vanguard iria irakuite MCA uyu kuhura kana kugutha ngunia ya makara marakuitwo ni mutwarithia wa baithikiri na ndereba wa ngari ino akigeria gwithema kugutha mutwarithia uyu. Ngari irate mwerekera na kugaragara ihinda-ini o riu andu angi atatu ni makuite mutino-ini ungi wa farafara ya kuma Nakuru guthie Eldoret ta uria Ann Gigi wa Nyamu aratariria. Hwaini wa Jumatatu niguo mutino ucio urahanikire kilomita 16 kuma tauni ya Mai Mahiu. Ngari irakuite Osiemo mari hamwe na aruna keri na ndereba irageragia kweherera mutwarithia wa muithikiri urakuite makunia ma makara, na kwa mutino ngari irate mwerekera thutha wa kuhutia makara na iragaragara mukira-ini wa farafara. We believe the two will get well soon, go back to their duties. It's a very sad evening, just like what my colleagues have said. We've lost a young, brilliant, honorable member of the County Assembly of Nyamira. Andu ana nio maragurarire atatu mari kuma ngari-ini iyo na mutwarithia wa muithikiri na maratwarwo thibitari-ini wa Naivasha level 4. Duke Masila uria ni munini wa Osiemo, Bernard Seleti ndereba wa ngari iyo, Priscilla Nyatich uria ni MCA wa Guthukio na Joyfrey Jehia mutwarithia wa muithikiri nio mararigitwo thibitari-ini wa Naivasha kuria marahanyukirio. Osiemo agituika arakuire mbere ya gukinyio thibitari-ini wa Mai Mahiu kuria marambire kuhanyukio. Mwiri wa Osiemo uigitwo mochari-ini ya ume mwena wa Mai Mahiu wetereirwo gwikwo postmortem. Nataka niwashukuru na niseme zidi kuombea familia ya Osiemo na familia zetu. Na kwa mwena wa Sobea itena inini kuma tauni ya Nakuru andu atatu ni makuite na angi 7 marahonia nguraro njuru thibitari-ini munene wa Nakuru na angi ana mararigitwo na nguraro nini na kuinuka thutha wa matatu iria kumakuite kiroko kuma Nakuru guthie
Eldoret kuguthana na rori muthemba wa kanta kiongo gwa kiongo. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Thegio an nao andũ a nyũmba na arata hamwe na atongoria a ikĩro itiganĩte matũnganĩte university-inĩ ya Nairobi kũririkana mũtũrĩre wa mũthomi na mwandĩki wa mabuku wĩ gatũ Profesa Micere Githae Mugo. Profesa Micere akuire mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kumana na ndwari ya kansa. Micere arĩ mũrutwo cukuru-inĩ ũyũ wa UN na gũcoka kũrutana okuo kũrĩa ekũranĩire gũkorwo arĩ njorua ya wandĩki wa mabuku. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka mwena ũcio. I've witnessed Professor Micere Mugo's presence in the world because of my own privileged position of being a scholar and a writer and translator early in my life. So I've managed to meet Professor Micere Mugo in very many parts of the world and seen just how profound her impact is on people. She has impacted me, and I've seen so many others of us. She has planted flourishing seeds in academia, in the struggle for justice, and in the lives of thousands of people whom she touched in positive ways. We are consoled that the towering and shining figure of Professor Micere Githae Mugo dedicated all her life towards lifting us up so that we may also do as much to others. We know Micere went to be in a better place where there is no more pain. After she has, we want to believe she has done what she was created to do. When I was listening to the tributes again in Syracuse, similar tributes which I have heard here were being said about my sister. So she's not only a Kenyan, she is a global citizen. Everyone from every corner of this globe talked as if they knew her personally, as I'm saying. And I was really very, very grateful to God for Micere's life. I know that our beloved daughter of the soil is smiling at us from heaven and cheering us on. And so I urge all of us to individually and collectively continue to uphold her ideals of Utu, Ubuntu, the African Renaissance, as well as education and justice for all. May Professor's soul rest in eternal peace, and may her legacy continue to stand with us, and may we also continue to stand with Mombi and the rest of the family. Kũgina kuwa afitha ũmwe wa borithi nĩ aikĩtio ngono taũni-inĩ ya Nakuru thutha wake kũraga mũrunawe ũrĩa nĩ obitha wa borithi mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jackson Konga arerĩkana ahũrire mũrunawe Christopher Kimeli rithathi ya mũgongo na amũraga hau marĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Dog Section. Kamanda wa borithi Samuel Ndanyi niwe wekirite ndeto ino mukonde kuria augite mushinga uria ahũthĩrire gwĩka gĩko gĩkĩ nĩ arĩkĩtie gũtunywo. Maabitha a borithi rĩu makĩgeria kwenjera kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie orage abitha ũcio mũruna wake. It was reported by one of the officers who had had a gunshot that one sergeant by the name Kimeli had been shot by one of his colleagues, a police constable by the name Konga. The cause of shooting is not yet known. We are yet to find out what actually transpired that led the constable Konga to shoot his supervisor. Kũgina kuo andũ ethĩ arĩa makoretwo ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia mwena wa Juja Farm kaunti-inĩ ya Kiambu morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria
gwikura minyororo-ini ino na njira ya kurehe mitaratara iria ingituma meciria mao gukoragwo wira-ini. Makiaria hindi ya kwamukira motaro kuma kuri atongoria na ikundi cia guteithia muingi gicigo-ini giki, maugite wagi wa mawira ni uracungiriria kana ni uracungiriria hari mundu kwĩingĩrania na ũnyui wa njohi na dawa cia kulevya. Masi Wadia wa Mũrĩithi ni aharĩirie riboti ĩno. Makĩingĩra ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ waya gwĩciria nĩ kanitha ĩyũire arũmĩrĩri. Ĩndĩ nĩ andũ ethĩ arĩa makoretwo mĩnyororo-inĩ ya ũnyui wa njohi na dawa cia kulevya arĩa matuĩte itua rĩa kũgarũrũka mwena wa Juja farm kaunti-inĩ ya Kiambu. No nyende mũno to rehabilitate na njoke thukuru ndigana na maũndũ maya maranikĩra gũkũ, at least gakwa cigaka gakwa digiri ĩno ndarĩ ngie hota gũteithia mũciari, hote gũteithia sister ciakwa cirathoma, ndĩna sister cirathoma ho thukuru ya Karimoni, onake no aragiĩka no school fees, no nyende athome na ingĩkĩrwo ũguo mani no njigua ndĩna thayũ mũingĩ. Amwe arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ ũndũ wanjĩrĩirie o kabora na mbere ya mũndũ amenyete atĩ nĩ gĩterenge-inĩ eikirie agĩkora ndangĩbota ona kwĩruta. Ĩrĩa itarĩ wĩra nĩ ngũthiĩ nyue gĩkombe nĩguo njikare ngĩigua wega mathaa makwa mateng'era gũtukange na ihenya nĩguo mũthenya ũcio korwo nĩ wathi njohi ti mbia nyingĩ, njohi no ciringi 30 nĩ nyuĩte kana gacigiste kana atĩ ũkanyua gaferari. Thutha wa Andrew Bro kũgerera ruo rwa kũrwo nĩ bamĩrĩ yake tondũ ndangĩabotire kũmĩbe gĩa kũrĩa, ũgĩte nĩ ũndũ mũcoketie thutha makinya maingĩ na nĩ ũndũ wa kwĩrira kũingĩ. Kĩrĩa rĩu angĩenda gũteithio nakĩo nĩ kuona wĩra nĩguo acokererie mũtũrĩre wa tene. Ndakinya gũkũ ũguo ndeciragia ndĩ architecture nĩ mũtumia wakwa nĩ acibire gũthiĩ nake ndiga. Rĩu ona ndigare handũ harĩa rĩu ndatuĩkire rĩu ndĩ deep ndeciragia nĩ karima ndĩ haha, ũguo nĩ irima ndeyenjeire mũno handũ icirie ũrĩa gũthika irima rĩu ũrĩa ũkumĩra nĩguo ndarĩenjire mo. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ikundi cia kũbeana mataro kũrĩ mũingĩ maugĩte nĩ manyitanĩire gũtigĩrĩra andũ ethĩ arĩa marĩ na wendi wa gwĩkũra ũnyui-inĩ wa njobi nĩ mateithĩka na njĩra ya kũmabe mathomo ma kothi cia moko iria ingĩmateithia kũthondeka mawĩra. Tuonete kĩrĩro kĩa andũ aitũ na ithuĩ nĩ twĩharĩirie makĩria nĩgetha arĩa othe magwĩtĩkĩra kũgarũrũka gũtigana na ũhoro wĩgiĩ njohi. Wa mbere nĩ tũramahe ũhoro wa kũma-empower na njĩra ya kũmahe ngũrwe na nĩgetha matuĩke a kwĩrũgamĩrĩra. Oho nĩ tũrenda kũmahe wĩra gwitũ kwa county magathondekaga cabros iria tũrehete macini tũrĩthondekagĩra polytechnics na nĩgetha bado tũmahe wĩra wa gũthondeka barabara citũ. Nĩ twĩna trainings kũrĩ training ikoretwo igĩthiĩ na mbere, nĩ tũmateithagia gũthondeka rangi wa kũhũra iratũ, uhoro wa gũthondeka mathabuni bar soap, uhoro wa gũthondeka candles, uhoro wa gũthondeka milking jelly, nĩ indo nyingĩ mũno. Koguo rĩrĩa rĩu tuoka gũkũ tuoya data ya andũ arĩa mangĩenda gũteithĩka rĩu o wiki ĩno ĩrũmĩrĩire nĩguo tũgũka gũkũ same venue tũke rĩu tũmahe hinya ũcio wa gũthondeka nĩgetha at least wona hota gũthondeka nĩ akũhota kwendia gũkũ. Kũringana na ũrĩa rĩu gũthiĩte na tũthiangĩte nĩ tũthiĩ tũkĩoyaga data ya andũ na mũndũ harĩa athomete na harĩa akinyĩte na nĩgetha kuma hatu nĩ tũngĩteithia mwana ũyũ wa kahe atĩa. Nĩguo kũbũrana na ũnyui wa njobi ngananie gĩcigo-inĩ gĩkĩ, thirikari yugĩte nĩ yoete ikinya rĩa kũbinga cienderio ciayo bakuhĩ na mathukuru na makanitha-inĩ kũrĩa gũkoragwo raithi kũgucĩrĩria andũ ethĩ. Mũririkane ngĩandĩkwo wĩra he rĩmwe ndaugĩrĩirio ngiuga nĩ ngũrũa na njohi. People could not believe no arĩa moĩ na arĩa marĩ kuo ngĩandĩkwo ĩtũninĩte cang'a ĩtũmeninĩte radima yakwa hanaga atĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ kwagĩru ĩtiguo yarĩa matũthumbũraga na kũu kĩanda nĩ kwagĩru. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari yanĩrĩire kũnina njobi ngananie na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nayo thirikari ya kaunti ya Kajiado kũgerera ministry ya mĩgũnda nĩ yarĩire mogarũrũku matiganĩte wendi-inĩ wa mĩgũnda kũrĩa ĩgathĩkĩte watho ũrĩa ũrĩrigagĩrĩria wendia wa mĩgũnda ya mũigana wa
50 by 100 kana eithi. CEC wa migunda kaunti-ini ino Hamilton Perseina oritie aikari gukorwo ritho muira mundu atue matua kana makugura kana kwendia mugunda wake niguo kwigitira kumana na turia neme. Waithira wa Duati eno horoyo makiria. Thirikari ya kaunti ya Kajiado ni igathikite mogaruruku thogora-ini ya migunda kaunti-ini ino na kuria irorete kurugamia wendia na uguri wa migunda ya 50 by 100 mwena ucio. CEC wa migunda kaunti-ini ino Hamilton Perseina augite mubango uyu ni wa gutigirira migunda mwena uyu ni yagitirwo niguo kuria kurongoreirio kuri gwa kurithirio kana kwa urimi kurutirwo wira uria ubatie. We are not going to allow. We know that some people holding titles in far remote areas, in Oltinga and other remote areas, where they are having 50 by 100. If you listen to the governor's speech, the launch, we did away with the 1/8. Countries cannot develop like that. You cannot be able to give services in that kind of an environment. We are also embarking on protecting agricultural and pastoralist areas. Endia a migunda marauga wona watho uyu wakinyanirio ni ukumatungia igutha inene na ni ukuhingiriria mieke ya uigithia kuringana na uhoti wa mundu wa kugura icunji cia migunda. Guderera tinangitio ya 8 igatuke ya gucokio na thutha metikire 8 icio ciendio ciarikia riu guthira iria cirarikitie gwiko subdivision hindi policy yao ithie na mbere gutha no ni tugukiririria na oguo marate kiria uigithia guku noguo nginya income yao kana mbeca iria marogotaga tondu tau andu acio tau riria mekira ibao ta icio ni marariha county council yaku ya guku ni marariha county government ya guku okorwo ni ku advertise maundu ta macio andu acio maroka kugura guku uragura mahiga guku ti uragira Nairobi uragura muthango guku nduragira Nairobi kana Nyeri kana Murang'a koguo indo nyingi urakura guku koguo nona maroraga nginya biashara mahandi oya ma guku muingi oho ni uritio guikara ritho gutigirira matina kungirio wara ni turia nime wendi-ini wa migunda. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waithira wa Duati. Kugena kuo aikari a itura ria Entarara itura-ini ria kana Loitoktok kaunti-ini ya Kajiado maraikara na hahu kurumirira wongerereku wa tharikira cia ekinaĩ aria maraiya mahiũ na indo cia nyũmba. Riu marorota honge cia ugitiri mwena ucio makiuga ni igondereire wira-ini wacio kuona ona thengia ya kuhura riboti kurio iguru rigie tharikira ici gutiri undu mareka. Wakazi tumehangaishwa sana. Mbuzi zinatolewa mpaka kwa nyumba, zinafunguliwa mpaka wakamba huko unachunga, umefungia mbuzi yako ikakule malisho, mbuzi inaondolewa ikuwe inakula. Lakini nashika mwizi napeleka polisi na anaachiwa na kesho namuona hapa. Sehemu za maduka wanaiba usiku, wanaiba mchana. Kwa hiyo tunaona kwanza usalama upande hii ni kama iko chini kidogo na tunaomba serikali imarishe usalama zaidi. Kuo Minister Munene Musalia Mudavadi ni kinyitie bururi-ini wa Uganda kigomano-ini gia keri kia G25 kiria gikinyitio ni atongoria thirikari-ini cia mabururi ma gitaru kia Afrika. Kigomano giki kiria gigathira tariki 10 gitanyitwo kwaririria ugacirithia wa ruhonge rwa ukuria wa kahua na gugethera thoko itaru-ini ingi. Mudavadi anyititwo ugeni bururi-ini wa Uganda ni atongoria ministry-ini ya urimi bururi-ini ucio. Kugina kuo gikundi kia anake kuma itura ria Nomotio kaunti-ini ya Samburu aria mariganitie na demu iria iheaga itura riu hamwe na tauni ya Marirare mai na mahembeire utegi wa thamaki demu-ini yo thutha wa guikara ihinda iraya matekuona mieke ya mawira. Jabi Wajau ni aratariria.
Simon Topos uria utongoragia gikundi giki augite ati anake aya othe ni marikitie githomo no kwa ihinda iraya ni matangikire muno magietha mieke ya mawira na makiona ari wega kwanjiriria utegi uyu handu ha kwĩingĩrania na uhuthiri wa ndawa cia kurevya na itoi cia uici wa mahiũ. Tumeimarika kielimu kabisa, lakini sasa tunaona kuliko kuonekana uko mwizi, unaonekana karakta yako ni mbaya na yenyewe certificate zako sina sound mzuri sana. Sisi tuliona tu ni heri tu tukuje tufishi hapa, at least tupate riziki yetu. Batile anake aya moretie thirikari ya kaunti imateithie kwararamia demu ino kuona ati ni igunaga andu aingi na oho mamateithiririe gwaka thiranga niguo mahote kwararamia biashara ino. Nimeona ni vijana wa kujituma, familia zao haziwezi lala njaa. Ningeomba tu ningekusihi badala wao wakitumia damu watengenezewe fish pods. Oho ni moretie thirikari ya kaunti eirigire demu ino kuona kurio na andu mana kwira demu-ini ino na makauga ati ni mekuoya ikinya ria kumenyerera na kugitira demu ino wona yairigirwo. Watengeze tena fence ua ya kuzungukia hapa hivi hii damu ati iwe secure. Muikarĩri gĩtĩ wa nyumba 10 itũra-inĩ rĩrĩ nĩ atũgĩrĩtie anake aya nĩ gwĩtĩkĩra kwĩhang'ia na gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wao na gwĩkĩra matekwagagia aikari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wajari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher neguo mena project teacher eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo indi Brico Homes mena ngutu thaka ateagu ni nabe ni fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroga jetagwo Paul Waiganjo goku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri 480 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatere broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro rumbuitie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 388, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na shiringi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock o ukigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Oroke mwega ni ati no urihe kahora tuhurire thimu 0746667456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Ahorete maita matano. Kai kwina gathina. Hello? Pragia.
kuhariria mwana to githomo psychologically as well gwikaragia mwana thi ukamuonia bata wa mitaratara ya githomo. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twacokereria riu tuingirite thiini wa mathako. Muthako wa volleyball ni umwe wa mathako kana mithako iria yanjitie kuyukiriria na gikiro kinene kaunti-ini ya Kirinyaga. Indi riu athaki na arugamiriri maugite ati matiri na wa kuraha kana matiri na wa kuhura njeki mathako maya. Makiaria hindi ya muthako wao mwena wa Kirugoya, athaki a maugite timu ya Kirinyaga ikoretwo igika wega riria irathaka kaunti-ini ino na kinyagia nja wa kaunti. Indi kio kiao gigacokio thutha ni kwaga kurumbuiyo. Kuringana na athaki aya maugite muthako uyu ungihurwo njeki ni andu a wendi mwega oro hamwe na thirikari ya kaunti. Timu ino no ikorwo igika wega makiria na gutuma njata ya kaunti icangarare thiini na nja wa kaunti ino. Wendi mwega gukorwo tugithondeka mithako ino thutha nikio tugerie gucokaniriria anake kana mbeũ ino njithi anake na iritu aria nini mahote at least kugia na handu ha guthiaga handu ha guthie gucoka guthie na maundu maria matari mega to nyui wa njohi no ni wire nyingi riu kwasa matura maria twi namo unyui wa njohi dawa cia kurevia kana maundu mangi matari mega muturire-ini wa riu riria turathie na kuja tutikoragwo na andu a gutuhe facilitations ya guthie nja means of transport na tugakorwo tutire na mifira ya guthie na kuja tugathaka tutihotaga kupenya na kuja tondu tutire na mbeca cia gukorwo cigiturugamira na maundu ta macio. Riu game nyingi citu cikoragwo ciri cia county tondu hau noho tungihota gukorwo tugithakira kuma na kuja tutingihota tondu tutire no hoti. Akuri gina ingi twenda kuria ndorea awendi mwega na mirete mubira uyu especially aria mangihota igutugurira na koni uniform kana mibira kana neti metekere kuyumiria na iga tuhota kunyita anake na iretu aria mena wendi wa guthaka volleyball tondu mubira uyu rimwe ni utiganagirio na njira nene muno ukakora andu aingi mara focus na mubira wa football na aria mendete volleyball magekora matina na mundu wa kumanyitirira. Riboti iyo ya mathako ta uria ihariirio ni Boni wa Thukuni gututirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho muthenya wa umuthi. Gwendithirie muthenya mwega na muthenya uihuritwo ni irathimo riu gicunji kiu gucokeria ngatho muno. Ni njitagwo Harun Njuruge wa Maina. Ni njitagwo Charles Bogua kuma kurekia Bu Limuru Ndeia guku ni ku Golden eri Samba na ni area ya Marereni guku gwitagwo Boraimani. Samba ino ni Samba clean ni ne ngurite na ngaka na ni kuo njikaraga. Ageni aria othe makoretwo magiuka tukoretwo tukionana tukarianira tugakenanira magoka nginya mugunda ndirari na mbembe ni maracionie ndiragethire riu ni hindi ndirehariria ningi kukihanda ringi so ni njui ni kundu kwega. Tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Aciari ni ndirone magia ni kwirutaniria tondu maundu maria mathia makionekaga riria marakinya kurihira ciana thukuru kana gucitwara thukuru kana ni nathari kana ni primary wonaga matengeraga ndagika ya mwisho. Koguo priorities citu ri ni iriku twambe tuyuri uguo tondu ndungikowe na ciana ithano igwetereire na December niwe ucio urahura pati kuria ati maisha no maya. Wene wirutire kuheana uturo waku kayo kuragwo hana atia mutukanio wa wendo. Rita na Karani ni mendanite
na merirĩria matakinyanagira. Ũngĩgeria gũka gũkũ atia akorwo harĩ ũbatie kuma gũkũ umenye niwe nĩ kwĩhithanĩra na wara ũkĩrĩte gĩthimi. wĩthithagia mbere ya andũ na ũkaheana ng'ano cia maheni tumia kanua nĩwe ũkira. Ndũkahĩtũkwo nĩ thenema ici cia wendo. Niĩ no nginya ingĩgũtunya Prita thĩinĩ wa Kundali Bagia o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Shesheni ya Inooro TV. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Happy 10X. While other cleaners blow away, Happy 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Happy 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Coming. Daktari. Ni kwega. Mwadirikana. Ndengerigana no nyoya. Ndoka. Wikate. Nĩndathiĩ no nginya ingĩrambire kũhe kahinda ndĩcirie. Na ndĩrona nĩ wega honokie mami. Ngũteithia atĩa? Rĩu niĩ ndĩretĩkĩrire ũrĩa ũrendaga. Atĩa? Rĩu wakira ũguo wathi niĩ ndĩrakia mwaki ndiendaga kũhoria na ndahoria nĩ ũguo ndiendaga gwĩciria ndeto rĩngĩ. Koguo niona ndĩrona ntakora ndera mathaa mandaga. Mũndagĩtarĩ no nginya ndĩngĩrambire gwĩciria. Ciria atĩa? Ũndũ mũndũ atarĩ eka mbere mũndũ nĩ ambaga gwĩciria kerĩ. Mũndũ ndetĩkagĩra ũrĩa. Tiga ngũria kaũndũ kanini. Tageria gwĩciria nyina waku barĩa akomete na ũyũ nĩ wewe. Kau nĩ kaũndũ ga gwĩciria. Kaũndũ kau kangĩtuĩka nĩ kathiĩ an extent ĩcoketie mbia nyingĩ makĩria ũguo ĩngĩtia ũngĩtetheka atĩa? Ndĩrarega ndagĩtarĩ. No rĩu gũtirĩ ũndũ nderete. Tamaka ndĩronia ndũna bata na mũciari waku. Ndĩrona ona ũngĩũka gwakwa na no njagĩre bata ũguo. Ndĩna bata nake. Ndĩna bata nake na nĩkĩo ndoka. Mũndũ akũgĩa ngari tawe. Wenda thia wega njamba ĩ. Ai ndũkarete irumi ũrĩa. Ti ũrimi ndĩrakwĩra ma. Reke ngwĩre. Mũndũ akũgĩa ngari ĩ. Nĩ agĩaga na andũ aya mũndũ ya mũbĩrĩga wa Sarai. Mamwandamaga mũno. Ndirarega na nĩguo no kwĩna ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra Eriki. Gũkũ thĩ no watũra gĩtĩndĩ ũkathi wage kuona mũndũ mwega. Nĩma. Na kĩrĩa kĩendekaga gwĩka nĩ ũiganĩre na ũcio wĩna nake. Rĩu kuma ndagĩa ũyũ wakwa ĩ nĩ ndenda gũcera na mũiki kamũikia ngari-inĩ ĩrĩkũ. Nĩ nguonaga mũno nginya ũtukũ. Asa sikoro customer. Asa. Otherwise mutumia bana. Ndena ũru. Aroko. Ndena wasiwasi. Rĩu akorire ndabonera.